Thirikari ya kauntĩ ya Kajiado nĩ ĩgathĩkĩte mogarũrũku thogora-inĩ ya mĩgũnda kauntĩ-inĩ ĩno na kũrĩa ĩrorete kũrũgamia wendia na ũgũri wa mĩgũnda ya 50/100 mwena ũcio. CEC wa mĩgũnda kauntĩ-inĩ ĩno Hamilton Paseina augĩte mũbango ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra mĩgũnda mwena ũyũ nĩ yagitĩrwo nĩguo kũrĩa kũrongoreirio kũrĩ gwa kũrĩithĩrio kana kwa ũrĩmi kũrutĩrwo wĩra ũrĩa ũbatiĩ. We are not going to allow. We know that some people holding titles in far remote areas, in Oltinga and other remote areas, where they are having 50/100. If you listen to the governor's speech, the launch, we did away with the 1/8. Countries cannot develop like that. You cannot be able to give services in that kind of an environment. We are also embarking on protecting agricultural and pastoralist areas. Endia a mĩgũnda marauga wona watho ũyũ wakinyanĩrio nĩ ũkũmatũngia igũtha inene na nĩ ũkũhingĩrĩria mĩeke ya ũigithia kũringana na ũhoti wa mũndũ wa kũgũra icunjĩ cia mĩgũnda. Mĩgũnda ĩrĩa ĩratinangĩtio ya 8th ndĩgatuĩke ya gũcokio na thutha, metĩkĩre 8th icio ciendio ciarĩkia rĩu gũthira iria cirarĩkĩtie gwĩko subdivision, hĩndĩ ĩyo policy yao ĩthiĩ na mbere. Igũtha no nĩ tũgũkirĩrĩria na oguo marate kiria uigithia guku noguo nginya income yao kana mbeca iria marogotaga tondu tau andu acio tau riria mekira ibao ta icio ni marariha county council yaku ya guku ni marariha county government ya guku okorwo ni ku advertise maundu ta macio andu acio maroka kugura guku uragura mahiga guku ti ati uragira Nairobi uragura muthango guku nduragira Nairobi kana Nyeri kana Murang'a koguo indo nyingi urakura guku koguo nona maroraga nginya biashara mahandi oya ma guku. Muingi oho ni ũrĩtio gũikara ritho gũtigĩrĩra matina kungĩrio wara nĩ tũrĩa nĩme wendi-inĩ wa mĩgũnda. Ngiriboteri Noro TV njitagwo Waithĩra wa Nduati.